Thirikari kuhitukira ministry ya githomo ni irehete mogaruruku mutaratara-ini mweru wa githomo wa CBC niguo kuhe mweke arutwo othe makiria aria makoragwo na iheo ngurani. No ciana iria ikoragwo na mawathe ngurani guku bururi-ini ikoretwo na ihinda iritu kugeria gutwarana na arutwo aria angi, undu uria waya gukorwo ari muhinga munene. Tungi request meciria uria mangihota kuheo financial assistant ta andu aria akuru, then macoke maconsider uhoro wa NHIF ira matakavago, then ingikiuria generally wakoneta guku kwa social services hena machine ingi request national government igerie kugurira andu a county niguo tondu mwana wa disability kuona ki ID card iteka ona 3 to 4 years nondu wa movement ya kuma guthi Nairobi. Na riu ni nguga kana ni nguria thirikari mundu wothe ukunyita mundu wina mawathe kia hinya na inyu mwitikire mutikanetikire guthiaga kwariria gwa cibu, mutigetikire tondu andu acio marega kuheo marega kunyitwo na madisciplinwo etiguo mathie maherithio tugutura turiaga thina andu mena mawathe. Kiama gia gutetera andu aria makoragwo na mawathe guku bururi-ini WCC gigaikia ritana kuri thirikari kuhitukira ministry ya githomo kugacirithia mutaratara uyu. Kiria kiagio ni gukorwo ni thirikari magithondeka curriculum makorwo magiciria ciana iria ciana mawathe ona mangikorwo makihusika atia thiini wa CBC, tondu ni irathie CBC turerwo kana kuratuika iratarget o mwana na kiheo giake. Koguo na ciana icio ciana mawathe ona mena iheo ciao mena kaundu mundu ucio ka unique enako gatari na mwana uri ungi. Tumefurahia sababu serikali imeweza kutukubali kwa sababu hata tunaona serikali imetupatia mlemavu wetu, the lady who is there as PS, she is a member of this organization. I'm the chair. Aciari aria mena ciana iria ikoragwo na mawathe magitaririo uria mathinikaga. Makiria ithuĩ tutwaraga ciana macukuru ma boarding taru kuma gwitu wa ward guthie kinya Komuthai ni uguthumbuka muno na mwana ucio tondu ndetikagira kunyitwo guoko, no witire mundu oke na ngari amukue na hindi ria gatua kuhinga thukuru ninge wethe ngari nigetha agirwo. Athomagira cukuru wa Tomotomo School for the Deaf, ndaiguaga na ndaragia. Mwana ucio ndinake thiini wa society ngoragwo na moritu tondu no nginya nyumagaranie na mwana wakwa haria hothe ndithiaga, kana ni kanitha-ini kana ni mucemanio-ini ona akiruta wira no nginya ndimubuate. Ningi hindi ciana ici cirathoma ri ni igeragira moritu maingi muno tondu ringi twagaga school fees, ni twagaga moteithio makuteithia ciana ici. Maritie hindi ya gutugwo na ceki cia basari o murutwo akiamukira 10,000 kuma kuri kigina kia ukuria wa matura NGCDF kiria gitongoragio ni mubunge Ndindi Nyoro. Na hapa Kiharu wazazi wengi wanatokeza hawa watoto, na ndio unaona this is a record you can do in any constituency where 127 are already in schools na wazazi wao ndio wako hapa. Lakini pia ningehimiza wale wengine wako huko nje tusifiche hawa watoto, kwa sababu kuna usaidizi mwingi wanaweza pata, wasome na wakuwe watu ambao hata ni viongozi wa kesho ya hii Kenya yetu. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Na maombi